Ciana ici urona ikoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa irathiĩ thukuru, kuona ithiaga rũgendo rwa kiromita mugwanja niguo gukinya thukuru-ini ciao oro muthenya. Amwe makihũthĩra mĩithikiri na arĩa angĩ gũtwĩkanĩria mĩtitũ-inĩ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o mangĩgakinya thukuru. Ona kuhana oro ũguo, ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa kĩriganĩro kũrĩ ciana ici thutha wa andu a wendi mwega kũhũra hodi na kũmakĩra irathi, waki ũyũ ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa KYMSA rũrĩa rũrũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Mwengi Mutuse hĩndĩ ya kũhingũra irathi ici njerũ gĩcagi-inĩ kĩa Malivini. Mwena-inĩ wake MCA wa wandi ya Makindu Alfred Kituku niougite thirikari ya kaunti-ini igukorwo ikiongerera arimu na kuheana indo iria ingibatarania mathomo-ini. Tuhakikisha kwamba tunapata mwalimu wa ECD na zile vyombo zingine kama viti na meza za watoto. Na kama kaunti kwa kawaida huwa tunapeana meza na viti kwa watoto wetu wa zile shule za chekechea ama darasa za chekechea. Aciari nao matinahitha gĩkeno kĩao. Na sasa niko na furaha kwa sababu Mwengi ametujengea shule hapa. Sasa mtoto hatakuwa anaamka mapema, atakuwa anaamka za zile za kawaida, na mtayarisha na mleta tu hapa. Na hatakuwa anachoka sana. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Maina.